the teachers, because uge wa muge kuiwati kahora mwalimu ni woka muno ni uhuthikaga kaingi no hihi aingi matioe vata wa mwalimu kana murutani. I have attended several ede mwalimu akoretwo ari gituge gia bururi na njira nene oginyagia thi yothe igicagura muthi uyu wa gukungwagira arutani. Arimu othe aria metagwo career masters na aria HODs are departments tumacokaniriirie through the county director wa githomo na TSC nigetha moke tumekere hinya na tuma encourage to celebrate hamwe nao. Na hihi ni maundu mariku maheaga murutani o wothe gikeno kana magatihia ngoro yake wira-ini uyu? O mundu wothe nginya athamaki, engineers, madagitari mothe mahitukagira moko-ini maitu. Giko gikeno kinene muno kuona mwana uhetukire guoko-ini gwaku agituika mundu in the society today. Guku akiririkana amwe a arutani aria mamuthomithirie, Grace Mogone yahinyiriirie ati aciari ni makoretwo magitiganiria ciana ciao moko-ini ma arutani. Aciari mutinyite itemi thiini wa discipline ya ciana cianyu, na riria tukumwita cukuru ri itikirai guka tondu mwana uyu ni witu na turenda kuheana back to the society. Mathomo maya makuruhanitie arutani arugamiriri honge cia mathomo. Ni kigomano kiria kirehete hamwe arutani othe a county ya Kirinyaga gukorwo magithoma uria megutira ciana hari ucaguri wa mathomo, kuona umuthi ni muthi wa gukungwira arutani guothe thi yothe. Wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru. Ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi.